Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Thikĩrĩria imũigue mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene, tondũ caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra Theophilus Church na Theophilus TV. Tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre orathia mwĩrĩ matandiũre mĩrĩ yanyu mũngĩikia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Mũkĩrĩ ho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ we nĩ anjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩyũĩ, na ngakena tondũ we nĩ anjũĩ makĩria ma ũrĩa kĩrĩndĩ kĩnjũĩ, na ngagocera Ngai ũndũ ũcio nĩ tondũ wa ũtugi na wega wake. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa live thĩinĩ wa Membley, itũra ritũ rĩa Membley. Gũkũ nĩkuo wabici cia Theophilus TV irĩ, na nĩkuo tũramemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩnyitanĩra nawe matũra-inĩ mothe marĩa tũgũkorwo tũkĩnyitĩkana na marĩa tũranyitĩkana. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno twĩ thĩinĩ wa YouTube, na ngetĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno maũndũ-inĩ mothe. Wĩtĩkio witũ na mwĩhoko witũ ndũgũagũĩte na ndũcenjetie, nĩ gũgũkĩa na gũtuke, na maũndũ makinyanĩre mahinda marĩa mathĩrĩirio makinya, na maũndũ magacĩre ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtũhotanĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtũririkania na gũtũcokia magomano-inĩ ma njĩra. Ũngĩona mũndũ ũracokio magomano-inĩ ma njĩra nĩ Ngai, nĩ arĩ ngwatanĩro njega na Ngai, na Ngai ndamũthinĩkanagia ona angĩthinĩkanio nĩ andũ. Ũguo mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na kwaria mũgambo wa Ngai, na tũthiĩ na mbere na kwaria kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mwĩhokeku, nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ndirĩ mũndũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndirĩ mũndũ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No ndahoya thakame ya gatũrũme ndĩkairio ngoro nĩ niĩ ĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, Aya tũgomanĩte haha ũmũthĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ kiugo-inĩ gĩaku Ngai, twakũhoya tu ũtũiguĩrĩre tha na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Arĩa marĩ mabũrũri me kũraihu, arĩa marĩ matũũra-inĩ me gũkuhĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, ona kaũntĩ itiganĩte, ona arĩa marĩ state itiganĩte, othe me moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra ũyũ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũĩ irĩma, nĩwe ũĩ marima, nĩwe ũĩ ithukĩ iria ciothe ciĩ rũgendo-inĩ. Ngakũgoca nĩ tondũ ndũrekete ihobanĩrie na ndũrekete mũthamaki ũrĩ tha ciũrage ngoro ona kana meciria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njũĩ wĩ Ngai na njũĩ wĩ mwagĩrĩru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngwendaga twĩkĩre rwĩmbo no nĩ tũgwĩkĩra twathiathia Bwana Ibra na Ngai witũ no egũtũteithia kana promo iria twĩ nacio cia Monthly Prayers, wendia wa Bible na ngetĩkia Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Ta reke ona niĩ ndĩmwethe kũrĩa mũrĩ nĩgetha menye kana twĩ hamwe na kana nĩ tũronana wega na kana nĩ tũraiguana wega. Bwana asifiwe sana. Mũhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Nĩ mũikarĩtie wega na thayũ wa Mwathani na mũgaikara na gĩkeno kĩa Ngai? Mwĩ karibu sana na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũhotanĩre nĩ tondũ wa ũtugi wake. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ njũĩ hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani tũmũtungate na ndũgatungate na meciria mathũku, ndũgatungate na ngoro nditũ tondũ nĩ tũitĩrĩirio maguta ma gĩkeno. Ndũgatungate na rũthũro, ndũgatungate ũnyararĩte mũndũ ũcio ũngĩ. No we wanyararwo iganĩra, we wamenwo iganĩra, we worotwo iganĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya wage kuorotwo, kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya wendwo, kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya Bwana asifiwe sana ũririkanwo na ũkũririkanwo kĩ Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ metereire mũno mũno mĩtambo ya Theophilus TV na gũtirĩ ũndũ ũtĩrĩte ona ũmwe na gũtirĩ ũndũ wohekete. Maũndũ mothe nĩ mohore nĩ mwene hinya, maũndũ mothe nĩ mohore nĩ mwene ũhoti, no harĩa ũkoraga caitani no araikia thari na nĩ mũhote nĩ thakame ya gatũrũme. Ũguo ũguo na ithuĩ nĩ tũgũtarajiaga ira kana ũmũthĩ, no twakorwo intaneti itũ ndĩnakorwo ĩ stable wega, na nĩgetha ĩgĩkĩrwo hinya tũtikambĩrĩrie wĩra ningĩ tũcoke twambĩrĩrie kuga mbu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũtĩrĩte, no harĩa ndege ĩceragĩrwo. Nĩ kwĩ ndege iceragĩrwo, ũroigĩte ũgũkinya ira ũgakinya rũcinĩ. Ũroigĩte ũgũkinya ira thaa 3 cia ũtukũ ũgakinya rũcinĩ. Na rĩu ndege ĩgũgĩcererwo nĩ kuga ndũnainũka na ndũkũinũka. Ũgũtinda rĩu hau ũkĩrĩra nĩ ndege gũcererwo kana gũcenjerio ticket. Ndũgĩtige gũkĩmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na ũigue ũiganĩire na tondũ nĩ mũhoete rĩ, nĩkĩ kĩratũma mwĩire na muone ta mahoya manyu mangĩnyitĩrwo nĩ roho wa Pasia gũkũ rĩera-inĩ? Nĩkĩ kĩratũma mwĩire muone ta Ngai wanyu atangĩtũmana mũraika Mikaeli oke ahũrane na thũ cia mahoya? Nĩkĩ kĩratũma mwĩire? Mũtikae kwĩira kana kwĩnyarara andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ na andũ a mahoya ma rũcinĩ na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, mũtikae kwĩnyarara ona kana kwĩira. Mahoya manyu nĩ maigue, ũtungata wanyu nĩ mũkinyanĩru, na haha harĩa wĩra ũkinyĩte nĩ Ngai ona ti niĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Harĩa wĩra ũyũ ũkinyĩte nĩ Mwathani. Harĩa wĩra ũyũ ũkinyĩte ũkinyĩtio nĩ Ngai, niĩ ona ndingĩhota gũkwĩra ũtwarithĩtie atĩa. Na ngagoca Ngai, na ngakenera Ngai, tondũ Theophilus TV ndĩhandĩtwo moko-inĩ ma mũndũ, ĩhandĩtwo moko-inĩ ma Ngai. Na ndĩhandĩtwo moko-inĩ ma andũ tũrũndo tũrũndo metĩage nayo. Aca. Ĩno ndũgwĩtĩa nayo, ĩno ndũkwĩgũthĩra gĩthũri, ĩno nĩ ya Roho Mũtheru na Ũtatũ Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ĩno ti ya tũkurubu, ĩno nĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ wĩ bũrũri wa nanja e mũndũrũme kana e mũndũ mũka, kana wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya e mũndũrũme kana e mũndũ mũka ũngĩtĩĩa na ĩno oige nĩ niĩ ndasapotire gĩthirĩ, nĩ niĩ ndanengerire gĩthirĩ mbeca cia kũiga TV. Nĩ Ngai. Na ũndũ ũcio ũtũmaga ndĩtĩe tondũ gũtirĩ mũndũ mũka ũngiuma na kũu Rũraya kana Amerika kana London kana Kenya na gũkũ matũra marĩa mairigĩre oke agũthagũthe oige nĩ arenda gũtuĩka shares ciake. Gũtirĩ, gũtirĩ. Tondũ nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa we. Ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai ũrĩa we. Gũtirĩ mũndũrũme kana mũtumia ũngiuma na njĩra oige nĩwe mwene Theophilus TV, oige nĩwe ũigĩte Theophilus TV. Ĩigĩtwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ guoko kwa Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai mũno, kwaga kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na nĩ ndũrĩte ndĩmwĩrĩte ũguo, mũtikanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, atĩ nĩgetha akũhe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ TV ihandĩtwo nĩ arũme, na mũhoe ũhoro mũũrie mũigue. Nĩ kũrĩ TV ihandĩtwo nĩ atumia. Na ngwĩraga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga, na we ndũnyitaga ũrĩa ngwĩraga. Nĩ kũrĩ ihandĩtwo nĩ arũme. Na mĩcemanio mĩingĩ, na Ngai nĩ atũteithie. Rĩrĩa mũkamenya ma, ma nĩ ĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Na ndĩmwĩraga mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Mũkinyia wa riboti mbere ciothe onekaga ta ena kĩhoto. Na ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Ũguo gocai Ngai, gũcererwo ti kuga ndege ndĩkũmbũka, nĩ mwaigua? Gũcererwo ti kuga ndũkũranda, no nginya ũrande. Sawa sawa? Gũcererwo ti gũtĩra, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũrĩa Ngai arutĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtharia, ona mũngĩnyitana moko, ona mũngĩnyitithania nginya ciara ũrĩa mwanyitaga tene, atĩ twaikaraga ũguo, atĩ ndũkahũrwo nĩ mwarimũ. Nĩ thĩna waku. Kĩrĩa Ngai ohorete nĩ ohorete, na kĩrĩa Ngai arathimĩte nĩ arathimĩte. Na kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta nĩ aitĩrĩirie maguta. Ũguo rekei tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhunjie ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ĩ nĩũĩ we nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha? Ona gũkorwo ũkĩingĩra woro-inĩ ũtegwĩtigĩra, nĩũĩ nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha? Nĩũĩ nĩ Ngai ũkũhotithĩtie? Na nĩũĩ we wĩ njamba, we ndũrĩ kĩguoya. Bwana asifiwe sana. Na Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie arĩanagĩra nginya na etia mbia cia igoti, na akarĩanĩra nginya na andũ arĩa ehia. Ũcio Jesu ũhunjagia ũhoro wake ndarĩ mũthutũkanio wa kĩrĩndĩ. Ona atongana na mũtumia mũmaraya, amũririe amwĩrire he maĩ nyue. Mũtumia akĩambia gwĩcuca. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ũyũ nake nĩ mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, akĩmenya okĩte gũcaria na kũhonokia aya me ũmaraya-inĩ. Okĩte gũcaria na kũhonokia aya me waganu-inĩ wa ũtharia, ona arĩa marĩ ũhinga-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũthamaki wa thamaki okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ũguo nĩwe wokire gũcario, nĩ niĩ ndokire gũcario, tiwe. Rĩu mũndũ nĩ anyite Jesu wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na ngakena nĩ kũmenya ũhonokio ndũkoragwo wĩ wa bamĩrĩ fulani, ũthingu ndũkoragwo wĩ wa nyũmba fulani, ũtheru ndũkoragwo wĩ wa mũciĩ fulani, nĩ wa Jesu witũ. Haleluya. Ũtheru nĩ wa Ngai witũ, ũthingu nĩ wa Ngai witũ. Wenda kũgaya nĩ ũkũgaya. Ũtheru nĩ wa Ngai witũ, no ciothe ũthingu na ũtheru, Bwana asifiwe sana, wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo ngwĩraga kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Na ĩyo nĩyo slogan yakwa. Kiugo kĩa Ngai witũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai witũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Niĩ no ngarũrũke, no Ngai witũ ndacenjagia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroneneha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndũkae kwĩira, na ndũkae kwĩhũthia. Ndũkae kwĩira, na ndũkae kwĩnyarara. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ, ndũkae gũkua ngoro. Ĩkĩra ngoro ĩyo yaku hinya, ĩkĩra ngoro ĩyo yaku muoyo. We tokĩra, to rũgendo nĩ rũritũ. Ũkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, gĩkĩ kiugo gĩtigũcenjia na gĩtikũgarũrũka. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigũcenjia na gĩtikũgarũrũka. Na Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na hau ndikoima. Na reke ngwĩre, mĩaka ĩrĩa we wĩ nayo harĩ maũndũ marĩa ũĩ, mĩaka ĩrĩa niĩ ndĩ nayo harĩ maũndũ marĩa njũĩ, no ndĩ mũthuri, ndirĩ wa gũtinda ngĩaria papapapapapa maũndũ maingĩ. Ona no nyone ũgĩka kĩũndũ kĩũru mũno, no njage kwaria tondũ ndĩ mũthuri. Nĩ thuranagia maũndũ marĩa mangĩaka na maũndũ marĩa mangĩmomora. Bwana asifiwe sana. Nĩ thuranagia maũndũ. Mũthuri etirwo mũthuri nĩ gũthurania maũndũ marĩa ingĩaria na kanua gakwa na marĩa itangĩaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ngũkirangĩrĩria tondũ ndĩkĩrĩ mũhuro wa riũa. Mangĩ mahĩtũkagĩra maitho-inĩ maku ũkaga gwĩtĩkia na ũkaga ũira. No we ndũngĩaria. Ona maku mario we ndũngĩaria. Na ndũkanarie wĩ mũthuri, kira. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarie. We no gũtheka ũrĩthekaga na ngoro ũkamenya, oh, ona nĩ wahĩtũka. Iganĩra, ndũkamake. Ndũkamake. Itũra rĩrĩa njĩtanaga, gũtirĩ mũndũ akoragwo agirĩrĩirio kũingĩra kuo gwĩtana. Onawe no wĩtane rĩo. Itũra rĩrĩa thaithanaga ngahingũrĩrwo, Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agirĩtio gũthaithana kuo. Na gũtiteagĩrwo andũ maũthĩ. Bwana asifiwe sana. Itũra rĩrĩa nyambararagia itũra rĩrĩa itheru kũna, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agirĩtio kũrĩambararia. No tiga kwenda gũkinyanga ũrĩa ũngĩ nĩgetha woneke tarĩ we wĩ igũrũ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, kana tarĩ we wĩ igũrũ mũno kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ũũi Ngai. Rĩrĩa mũkeyona mũrĩ andũ kũrĩ mũgakorwo mwĩ kĩndũ hatarĩ. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia, ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ agũteithie. Rĩrĩa andũ mekũgimara meciria ma kĩroho, nĩ megũtaũkwo nĩ ciugo iria njaragia. Rĩrĩa andũ mekũgĩa na ũgima wa kĩroho, tondũ andũ nĩ ciana kĩroho, andũ mena wana mũingĩ mũno hakiri-inĩ, mena ũrimũ mũingĩ mũno hakiri-inĩ. No tondũ tũrathiĩ tũgĩthomaga tũgĩthomaga, nĩ tũgũthiĩ tũkĩeheragia ũrimũ ũyũ, nĩ tũgũthiĩ tũkĩeheragia wana ũyũ, tũthiĩ tũkinyĩrĩre nginya tũgimare. Inyuĩ mwĩ nyongi-inĩ, nyongi nĩ ĩgimaraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngwĩrutanĩria. Na niĩ ndĩroigire ndigũteng'erania na ũrĩa andũ maroiga anga mwaka ũyũ nĩ wa kĩ, mwaka ũyũ nĩ wa kĩ. Niĩ nĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya Matiba. Na nĩ ndarĩ magazine-inĩ yetagwo Finance hau mbere ndongoretie mĩgomo wa anake. Slogan ya Matiba yarĩ atĩrĩrĩ, let the people decide. Akĩaga gũtigĩra Ngai. Akuire atathanĩte. Bwana asifiwe sana. Reke ciĩko cianĩrĩre gũkĩra mũgambo. Rekei ciĩko citũ cianĩrĩre cia gũtĩithia Ngai gũkĩra kanua. Rekei ciĩko cianĩrĩre ona gũkĩra maithori. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩkĩo ndĩroiga andũ magimare. Rekei ciĩko cianĩrĩre gũkĩra kanua. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiroiga mwaka ũyũ nĩ wa ciĩko. Aca. Ndĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ciĩko citũ cianĩrĩre. Na nĩ mũĩ nĩ mũgũtugwo nĩ Ngai. Wona ciĩko cianyu cianĩrĩra gũkĩra kwaria mũno, wona ciĩko cianyu cianĩrĩra gũkĩra maithori matheri, ta reke ngwĩre nĩ mũgũtugwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Toma, na nĩ ndawĩciria ihinda iraihu mũno. Ndoria atĩrĩrĩ, Toma rĩ, nĩ Ngai atendete? Nĩ Jesu atendete? Na nĩ ndanagũthomithia ũhoro wa Toma. Na nĩ ũĩ, kaba Toma. Toma rĩ, agaga gwĩtĩkia maũndũ marĩa me ma ma. Biũ agaga gwĩtĩkia maũndũ marĩa me ma ma. Toma ĩ, uma kũ? Nyuma na hau ũguo kwaragia na brethren. Ta makothire mwathani oka. Ĩĩ ndingĩtĩkia. Ai nini wewe ndingĩtĩkia. Agaga gwĩtĩkia maũndũ marĩa me ma ma. We wĩtĩkagia mũno na ũkanyita maũndũ marĩa me ma maheni na ma igenyo, no wĩ mũhonoku na nĩ wendete Jesu Kristo. Macio nĩmo maũndũ marĩa wĩtĩkagia. Ngai arogũteithia. Ngai arokũruta roho-inĩ mũũru. Ngai arokũruta roho-inĩ wa ũiru. Ngai arokũruta roho-inĩ wa ũhinga. Ngai arokũma ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wa ũtungata wa Ngai. Ngai arokũma ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩa ũtungata wa Ngai. Ũiru wa ũtungata. Ti ũiru wa wendo ũrĩa mugaga atĩ anga arũme nĩ marĩ ũiru wa atumia ao, rĩu matiguagĩrwo ũiru. Ti ũiru wa wendo ũrĩa atumia meragwo nĩ maiguagĩra arũme ao, rĩu matiguagĩrwo ũiru. Mĩciĩ yatokoyanire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiru wa wĩra wa Mwathani. Ũiru, niĩ ndingĩiguĩra mũndũ ũiru, ona ndingĩringĩrĩria kũiguĩra mũndũ ũiru. Oh, haya. Bwana asifiwe sana. Ehera kĩoho-inĩ kĩa ũiru tũrĩ ũrutani-inĩ. Ehera kĩoho-inĩ kĩa ũiru wa wĩra wa Ngai. Ehera kĩoho-inĩ kĩa rũthũro. Ohora, ehera kĩoho-inĩ kĩa rũmena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndeciria ũhoro wa Toma arakararia Petero na matũrĩte nake, arakararia James na matũrĩte nake, arakararia nginya Mathayo na matũrĩte nake. No nĩ tondũ wa muoyo wa Toma, Jesu akĩyonithania hĩndĩ ĩngĩ, akĩmwĩra ĩtĩkia rĩu, na agĩtĩkia. Ĩtĩkiai kwĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mwĩtĩkie rĩu kwĩ Ngai. Mwĩtĩkie rĩu kwĩ Ngai. Na mwĩtĩkie kwĩ Ngai, ũraruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, no kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrute wĩra hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrute wĩra na ũhe aruti a wĩra ega matekũheo mbeca magarũrũke. Na ũhe aruti a wĩra ega mekũrĩithio na megũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Na ũhe aruti a wĩra ega ndungata na ngombo cia wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Na andũ matekũhakwo manduĩrie ndĩire kĩ na nyuire kĩ. Kũrĩ maheagwo ciringi 10 matuĩrie mũndũ thani ya mũcere. Hey. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ maheagwo thani cia mũcere, arũme matuĩrie arũme arĩa angĩ, nĩgetha muge harĩa marĩ, harĩa makinyĩte. Bwana asifiwe sana. Iganĩrai nĩ tondũ wa Mwathani, na mũmenye mũrĩ athaithi Ngai. Ngai nĩ aiguĩte mahoya manyu. Ngai nĩ aiguĩte mahoya manyu. Na nĩ ngwenda Ngai wa ciĩko onekane. Nĩ ngwenda Ngai wa ciĩko onekane igũrũ rĩaku. Nĩ ngwenda Ngai wa ciĩko onekane miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku. Nĩ ngwenda Ngai wa ciĩko onekane. Nĩ ngwenda Ngai wa ciĩko. Na Ngai ũcio nĩwe ngũtungata. Ngai wa meko. Jakubu ametĩte meko. Ndiũĩ kana we nĩ wĩharĩirie kuona Ngai wa ciĩko. Wakorwo nĩ wĩharĩirie kuona Ngai wa ciĩko, nĩwe ekwamba gwĩkĩra maũndũ marĩa ũtũraga wĩriragĩria. Nĩwe ekwamba kuohora cioho ciothe ũkoragwo wĩ thĩinĩ wacio, tondũ nĩ Ngai wa meko. Tũraririe na ndungata ya Ngai na Pastor Carol, na nĩ njũĩ wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathime. Araiguaga ngoro yake ĩ thĩ tondũ nĩ ta ndinĩkanĩtio. Ndĩramwĩra ndũrĩ mũthinĩkani. Nĩ niĩ thoguo nĩ ndokire gũkũrora. Iganĩra. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe wanyu nĩ mokire gũkũrora. Tungatĩra Ngai. Tungatĩra Ngai. Na rĩbũ ĩyo Ngai arenda gũgũkinyia, wĩtĩkĩre Ngai agũkinyie. Ngai wa ciĩko. Niĩ ndamũtuire Ngai wa ciĩko. Tondũ rekei ndĩmwĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Pastor Carlo acokeire bara nĩ gwĩtwo ũka no rudi. Nĩ ndirikanaga he mũthuri ndathire kũhoera onake ICU. Ngĩmũrora ngĩona nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ngĩmwĩta marĩtwa make merĩ. Ngĩmũria wathiĩ kũ? Hũndũka, ta wĩhũgũre ũnyone ndĩ thutha waku. Na nĩma ainirie mũtwe atarĩ ainia. Nĩ mũĩ Ngai wa ciĩko nĩwe tũratungata. Ngai ũkuohora andũ arĩa mũĩ nĩ ohe. Niĩ ndirabatara gũtũraini mũndũ. Niĩ ndirabatara gũtũraini mũndũ. Ona ndirabatara mũndũ gwatha mũndũ atĩ rĩrĩa ndĩrũgama warie na thiomi uge kĩgongona nĩ kĩa Ngai. Ĩ, ũ, ũcio wana ndingĩruta. Nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ndungataga ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ndĩratungata nĩ Ngai. Na nĩkĩo ndĩramwĩta Ngai wakwa. Na Ngai wakwa ndekũrutĩrwo ũira nĩwe, nĩ niĩ ngwamba kũmũrutĩra ũira. Tondũ we ũkĩrĩ na ũira ũrĩa wĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ũkĩrai na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Mũtikaruganie rũru rũkĩrugania, tondũ ithuĩ tũtiohetwo na roho wa ũrimũ na wa ũkĩgu. Mũtigakianie ndoro ciana igĩkiania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rũgama wega, wakorwo wĩ mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, wakorwo wĩ mũtumia ũtuĩke mũtumia ngatha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wakorwo wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki. Na nĩ ma, gũtirĩ mũndũrũme ũngiuga mũciĩ wene nĩ wake, na gũtirĩ mũndũrũme ũregagĩra kwene. Mũndũrũme athanaga gwake. Mũndũrũme wothe athanaga gwake. No rĩu kahinda gaka andũ a gwathwo nĩ magire. Ona ciana-rĩ, no iromia mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo wĩharĩrie nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we Ngai wa ciĩko. Na mũhingũrie maitho muone Ngai wa ciĩko, tondũ nĩ Ngai. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria, na Ngai nĩ egũtũhe program iria ciothe tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũrĩ nacio, iria igũkorwo kanitha-inĩ, iria igũkorwo studio. Ngai nĩ egwathana. Tũtikuga nĩ ĩno na ĩno, no Ngai nĩ egwathana. Ngai nĩ ekũheana ũgĩ wĩra-inĩ ũyũ na ũmenyo. Tũtihana ũrĩa tũrahanaga ira. Aca. Twĩna ũgĩ. Na ndũngĩcokia kara harĩa ũrũmĩirwo. Harĩa kara karũmĩirwo ndũngĩcokia. Ai, we. Ĩyo nĩ thimo ya Mũgĩkũyũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩgetha Ngai akwambararie nĩ ũteaga indo nyingĩ mũno, na nĩ wonaga indo nyingĩ mũno. Na rĩrĩa indo irahurunjũka Ngai akoragwo arĩ o Ngai. Rĩrĩa indo iracokanĩrĩrio Ngai akoragwo arĩ o Ngai. Rĩrĩa kwĩ ngũĩ nene Ngai akoragwo arĩ o Ngai. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rũnene Ngai witũ akoragwo arĩ o Ngai. Na wĩra ũyũ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame. Ongorwo hena mũndũ wĩna ũira wa thakame ya gatũrũme nĩ niĩ. Niĩ ndĩna ũira atĩ thakame ĩyo nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Niĩ ndĩna ũira ũcio. Na nĩ njũĩ nĩ ngũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gakwa. Niĩ ndĩna ũira wa thakame ya gatũrũme. Ndĩna ũira atĩ kiugo gĩkĩ gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga. Ndiũĩ kana we wĩna ũira. Niĩ ndĩna ũira atĩ thakame ĩyo nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Thakame ĩyo nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ti itherũ, ĩyo ti thakame ya ithako. No korwo ndũrĩ wamĩkua na ũritũ, mĩkue na ũritũ ũmũthĩ. Angĩkorwo wanamĩgweta na itherũ thakame, tiga kũmĩgweta na itherũ. Tiga kũgweta thakame ya Jesu Kristo na itherũ. Angĩkorwo wanamĩgweta na itherũ. Niĩ nĩ nyonete hinya wa thakame. Nĩ nyonete ũhoti wa thakame ya gatũrũme. Nĩ nyonete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ nyonete ũhoti wa thakame. Ndiũĩ kana we nĩ wonete ũhoti wa thakame ya gatũrũme. Na akorwo nduonete, ũmenye nĩ ũrĩ na ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei twĩharĩrie tũmenye ũhoro na ũhoti wa thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia twahoya nake o rĩu thaa ici, ciana ciake ikĩrĩraga e ICU. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ othe maratũmwo ICU. Ngai guũria ũndũ ũyũ tondũ andũ aya nĩ mathĩnĩkire mũno. Ciana ici nĩ irĩrire mũno, atumia na aciari nĩ marĩrire mũno. O mũndũ ahũra thimũ, ng'ania ICU, ng'ania ICU. Nĩkĩ kũrĩ ICU ĩno? Nĩkĩ kĩragĩrwo kuo? Nĩkĩ kĩrekwo kuo? Ngai ndanengerana andũ arĩa othe me macini-inĩ. Ndanengerana andũ arĩa othe me macini-inĩ. Ngai ndanengerana andũ arĩa othe me ICU. Nĩkĩ gĩkĩ kĩrekwo kuo? Nĩ atĩa ũgũthiĩte Ngai wa igũrũ? Ndanengerana andũ arĩa othe me ICU. Ndagathũrania macini icio. Ndagathũrania macini ici Mwathani. Githĩ we ndũrĩ Ngai wa ciĩko? Githĩ kũhonania ti ciĩko ciaku? Ndagathũrania macini ici. Ndetĩria andũ aya mĩhũmũ ĩrĩa ĩ yaku. Ndetĩria andũ aya mĩhũmũ ĩrĩa ĩrĩ yaku Ngai. Kiumia gĩkĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno cia andũ me ICU. Nĩkĩ kĩrĩ kuo? Ona ndirecirĩtie gũkũria kĩũria kĩu. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũcokagia. Ndanengera na Martha ũyũ wĩ ICU. Ndorio kĩũria kĩritũ nĩ mwana wake wa mĩaka 12. Ngai cokeria mwana ũyũ kĩũria gĩkĩ. Ati sasa mama anataka kufa, dadi alikufa hivyo hivyo, tutawachwa na nani sasa bishop? Cokeria mwana ũyũ kĩũria gĩkĩ. Cokeria mwana ũyũ mũgambo ũyũ, ũcokie nyina muoyo. Martha wa itherero, ndagwĩta na rĩtwa. Cokerera ciana ciaku. Cokerera ciana ciaku, thiĩ ũrĩkie kũrera ciana Martha wa itherero. Na arĩa angĩ itoĩ na marĩtwa me ICU, cokererai mĩciĩ yanyu na mũcokerere ciana cianyu, mũthiĩ mũrĩkie wĩra, mũtirĩkĩtie wĩra. Martha wa itherero thikĩrĩria, kũu ũrathiĩ ti kuo, njĩra ĩyo ũgerete tiyo, wĩhũgũre na thutha wone kũrĩa umĩte. Rũthĩrĩria ciana ici atĩ mũthuri waku ena mĩaka 2 kuma akua na akuĩrĩire o ICU. Nĩ waingĩra ICU, wathiĩ kũ? Martha wa itherero, ndũgũthiĩ. Nĩ ndakararia gũthiĩ gwaku. Na nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtĩkie nĩ Ngai wa ciĩko ndĩrahunjia. Ti ũguo manegenaga nĩ ũira wa ira. Ndĩrenda marie nĩ ũira wa rĩu. Ũrũgame na ũrute ũira. Uge Jesu nĩ mwathani na nĩ ahonanagia. Githĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ tokĩo kĩroigire njaragio maũndũ marĩa mahĩtũkire tene. Ngai ĩka maũndũ merũ wĩyonanie. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndeta Martha wa itherero. Wĩ Nairobi Hospital, nĩ ndagwĩta na nĩ ndagũkania na nĩ ndakanja thabarĩ ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa othe me ICU, nĩ ndametia, ndametĩria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamwĩtĩria muoyo, mũtigũkua na mũtigũthira. Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ ũngĩũrio nĩ mwana. Ngai igua tha, Ngai thamaka, Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndohora Martha wa itherero. Ndamuohora tondũ wĩ Ngai. Githĩ ndũhete hinya na wathani wa kũhoya ngĩigagĩrĩra arwaru moko. Gĩkuũ gĩkĩ nĩ ndagĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe me macini-inĩ cia ICU, arĩa othe matareigua, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, thamakĩra andũ arĩa marĩ macini-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja ya bũrũri. Thamakĩra nginya thũ citũ, thamakĩra nginya arata aitũ, thamakĩra andũ othe Ngai. Hinya ũyũ wa kũhonania warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaũtũma mathibitarĩ mothe Ngai, ndaũtũma mĩciĩ-inĩ kũrĩa andũ marwarĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ mũgambo ũrĩa ndĩraigua nĩ waku, hinya ũrĩa ararekereria nĩ waku Ngai. Honia andũ aya Mwathani, honia andũ aya Ngai wa igũrũ, mahonie tu mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Ngai wa ciĩko, ĩka gĩko ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩgocithie na wĩtĩithie na wĩyonithanie nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Iguĩrĩra mwana ũyũ mũnyinyi tha wa Martha wa itherero. Nĩ wĩũria kĩũria kĩu. Ngai tondũ wĩ Ngai wĩgocithie wĩyonanie nĩ njetereire kũigua ũira. Nĩ thengio nĩ gũkanja rũgendo rwa waitherero. Nĩ thengio nĩ gũkanja ng'endo cia andũ arĩa othe marĩ ICU. Nĩ thengio nĩ kweheria roho wa gĩkuũ. Nĩ ndagũtĩĩa we mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa we mwene hinya. We wathengia roho wa gĩkuũ. We warekereria hinya wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjigua. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnyamũkĩria ndakaya. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Ndĩraigua tha ndikahotwo Ndĩkoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Caitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ioru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wa kinya wa mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya rũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na ma na roho. Mũthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ngatho ona arĩa othe mandĩkwo inbox-inĩ yakwa, Ngai amũrathime na amũhonie. Ndona ndungata cia Ngai mũkĩario maũndũ matiganĩte, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndona Lois Mwĩhaki akiuga ona gĩtaũ nĩ twamwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakwĩra gĩtaũ nawe nĩ twagwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩno ndiũĩ yumĩte kũ, ndiũĩ nĩkĩ ICU kũrĩ. Nĩ twaregana na mĩrimũ ya ICU. Hatigakorwo hena kamũthako caitani arathaka tũtaguũrĩirio. Na nĩ ũndũ Ngai anguũrĩirie njugaga nĩ anguũrĩirie. Ũndũ Ngai anjĩrĩte njarie njugaga nĩ ngwaria na nĩ nguga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ nĩ biacara ĩrĩkũ ĩkuo na andũ kwaga rĩera magaikio ICU. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaregana na mĩrimũ ĩno ya ICU thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa yumĩte twamĩcokia kuo. Na rekei ndĩmwĩre, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũkanendithĩrie mũndũ kũrwara. Ona ndũkanendithĩrie mũndũ wonje. Ndũkanagerie. Wĩ mũndũ wa Ngai, ndũkanahoere mũndũ ũru. Ona thũ yaku ndũkanamĩhoere ũru. Ona njera ndũkanende gũtwara mũndũ. Njera, atĩ mũndũ oka nĩarega na ciringi ciaku 500, ndũkanende kũingĩria mũndũ njera. Ndũkanende kũgera mũndũ ngero ũtũũro-inĩ wake na njĩra ya kũmũhoera ũru, na njĩra ya kũmũingĩria thero. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ithuĩ kamera itũ ĩrairwo haha ya mbeca nyingĩ mũno. No ona ndaria na andũ arĩa marĩ honge-inĩ cia thirikari ngoiga ca, ndikwenda mũndũ onere thĩna moko-inĩ makwa. Ndikwenda mũndũ onere thĩna moko-inĩ makwa. Yaiyirwo mweri 24 tũtarĩ kuo. No warora kũrĩa yaiyirwo ũkaga gwĩtĩkia. Ũgakira tu ũkera Ngai nĩ thengiũ. No niĩ ndikwĩrĩhĩria na ndigwĩka mũndũ ũru. Ndũkanende kũingĩrithia mũndũ cell. Reke mũndũ ahũrwo na make. Na andũ arĩa mahoyagĩra andũ ũru nĩ ndĩmaiguagĩra tha. Tondũ mahoya macio gũtirĩ kũndũ mathiaga, mathiaga igũrũ rĩa haha rĩa hũngũ, nĩguo ndakwĩrire, ũguo tigaga kũmaka. Ũguo mĩrimũ ĩno yothe rekei tũmĩrege, rekei tũmĩkararie. Bwana asifiwe sana. Ndona Sarah oiga atĩrĩrĩ, nĩ mĩrimũ ĩrĩa wonirio ĩthondekagĩrwo iganda-inĩ ĩgaikĩria andũ a Ngai. No nĩ mĩtorie nĩ thakame ya gatũrũme. Ĩ Ngai witũ nĩ anguũrĩirie ũndũ ũyũ. Ona ndigũkĩririkanaga. Nĩ thengiũ Sarah Ngai akũririkanie. Ngai akũrathime nĩ gũkũririkania. Bwana asifiwe sana. Njũririo kĩũria nĩ kana kau ndethithimũkwo mwĩrĩ wothe. Sasa Bishop, si wewe ni mtu wa Mungu? Eh. Na ukiomba Mungu atasikia? Eh. Si umwambie basi asiue mama yangu juu aliua baba yangu juzi, na hatukumuuliza, tukasema ni asante, tukaambiwa tuseme ni asante. Sasa tena mama atakufa tuseme ni asante? Ta njĩra mwana wa mĩaka 12 angĩkũria ũguo, na ũrorete kũingĩra kĩgongona-inĩ. Githĩ ndimwĩraga wĩra ũrĩa wĩ mbere nĩ mũritũ, ona ndiũĩ mũtharanaga wĩra wa Ngai wake, ndiũĩ mũhũranagĩra wake, nĩ mũingĩ na mũndũ arĩ o area yake. Ndakera mamu atarudi. Sasa ati tuliambiwa tuseme asante kwa Mungu juu sijui juu baba alienda. Sasa tena tutasema asante kwa Mungu mamu akienda. Ta njĩra we ũngĩcokeria mwana ta ũcio atĩa? Mwana wa 12 years ona gũtuĩka rĩu makĩrĩ ũgĩ. Na si unaombanga Mungu? Eh. Ta makakĩnjũria atĩrĩ, uko na uhakika Mungu atakusikia? Juu mimi nataka mama yangu arudi. Ndamwĩra niko na uhakika na niko na imani. Na kama wewe hauko na uhakika, nitasimama katika hilo pengo juu ya roho yako. Hey. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ njigagĩrĩrwo mũrigo ciande-inĩ ici ya andũ, mĩrigo ngaigua onaniĩ nĩ ta ndĩrahomerera. No ngaririkana nĩ mũgambo wĩtanaga. Ngathikĩrĩria kana mũgambo wa Mũnyũmbi wĩ muoyo matũ-inĩ makwa, ngetĩkia wĩ muoyo. Ndimakagio nĩ mbara ciakwa, makagio nĩ mbara cia andũ na mathĩna ma andũ. Tondũ rĩrĩ ũracugurikĩra andũ, nĩguo nake Ngai acugurikagĩra maũndũ maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndetĩkia mũtumia ũcio nĩ oima ICU. Mũgambo wa Ngai wanjĩra nĩ ndahonania. Na rekei tũtigage kwĩgũmĩra maũndũ ma Ngai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tigagai kwĩgũmĩra. Ndiũĩ mwĩgũmagĩra Ngai nĩkĩ. Taũkwoi nĩ Ngai wega. He mũndũ ũmwe wanjũkĩrĩire mũno hĩndĩ ĩmwe na nĩ ahũrire thimũ ũmũthĩ anjĩra nĩ sorry na nĩ agoka na mami wao Sunday ndĩmũhoere. Anjũria Bishop nĩ ũkahoera na mami witũ ndamakamũhoera kwanja nyanĩrĩire thiĩ mũgoka. Ona no ndĩmũhoeire thimũ-inĩ. Anjũria wĩna ruo rwa maũndũ marĩa ma tene ndamwĩra ca niĩ ndingaga ruo. Niĩ njigaga gĩkeno thĩinĩ wakwa na ngoro yakwa ndĩrĩ gĩko. Ngoro yakwa ndĩrĩ ciũra cia kũrũgarũga na nguru. Ĩno nĩ ngoro ya mũgendi mũtheru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai gũtitikania maũndũ nĩgetha tũhote gũtungata ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tigai kũmaka. Nĩgetha tũhote kwaria mũgambo wa Ngai ũrĩa we. Na rekei ndĩmwĩre, andũ nĩ mekũhonio na nĩ mekuohorwo. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kuohora andũ arĩa ohe. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ciĩko. Ũyũ nĩ mwaka wa gũtungatĩra Ngai. Ngai ekĩre hinya wa kũhonania moko-inĩ maya. Ekĩre hinya wa kũhonania moko-inĩ maya. Na niĩ nĩ njũĩ ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ tũkũhoera andũ na nĩ mekũhona. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa itherũ. Na ti gũturĩirie andũ na hau. Ti anga thiĩ uge ritho riuma igonyoku. Ũcio wĩra ndingĩruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkanerĩhanĩrie, ndũkaneke mũndũ ũru ona agwĩkĩte ũru. Ndũkanorote. Na nĩ ndanamwĩra niĩ ndingĩorota mũndũ ũguo na marakara. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona woiga nĩ mwĩtĩo kana nĩ kwĩyonania, ndikwenda kũgeria nawe. Ndingĩkuorota ũrare. Ndiorotaga mũndũ. Na nĩkĩo ũiguaga ngiuga acio othe nĩ akwa, hao wote ni wangu. Mũtikagĩe na ngoro ya kwĩrĩhĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũtikagĩe na ngoro ya rũthũũro wĩra-inĩ wa Ngai. Mũtikagĩe nayo. Mũtikagĩe na ngoro ya rũmena. Ũcio anjĩrire ningũrehe mami witũ. Nĩ angiĩte mũno. Mami nĩ arwarire. Bishop ndeithia. Na ndũkarore kũrĩa ndanakũhĩtũkithĩria. Ndũkarore ruo-inĩ ndanakũgereria. Na niĩ ndiugaga ndĩ mwega na mũnyitage mũno. Na harĩ ũndũ ndĩmwĩraga na mũtinyitaga. Ndakinya kĩgongona-inĩ ndikoragwo arĩ niĩ niĩ. Akoragwo arĩ Ngai. Mwene niĩ ahũthagĩra ta beco yake. Na rĩrĩa mũgataũkwo nĩ mũgakena. Bwana asifiwe sana. Thiĩ ũmũrehe ona ũgoka na ngũhathe. Twarĩrie either ũke Saturday kana Sunday, mũthenya ũrĩa maga confirm rũciũ. Ndĩmwetereire mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Nĩ mũkuona, nĩ mũkũigua, tondũ nĩ gũgwĩkĩka. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ kĩhete hinya na wathani, na Ngai nĩ ahete hinya na wathani nginya wa kũingata ndaimono na kũigagĩrĩra arwaru moko. Kĩu kiugo rĩ, tondũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka rĩ, nĩkĩo ngũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Onawe wĩ mũhonu Miriam, wĩ mũhonie magũrũ macio. Na ta rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ arutaga wĩra. He hĩndĩ ndatũmĩirwo mbica ĩtũraga o haha thimũ-inĩ niĩ nditeaga. Mũtumia ũmwe ena kĩronda kĩarwarĩte, manjĩraga kĩarwarĩte mĩaka 15. Na arĩ wa Gĩthumo. Ndaiguaga Gĩkũyũ no nĩ athikagĩrĩria. Akĩra ciana ciake mandagĩtarĩ maremetwo nĩ nyina. Akĩra ciana ciake cia anake na airĩtu, nipelekeni kwa huyu mtumishi wa Mungu, hii mguu itapona. Akimera mimi sitaponya, sitaponyeshwa na mtu mwingine ni huyu. Kĩronda kĩarĩ kĩnene gũkĩra cuba ĩno na kĩarĩ mbere na thutha, haha mũthithimo-inĩ na haha thutha. Na kwĩ hĩndĩ ekĩrĩtwo mtandao-inĩ andũ aingĩ no maririkane na akaretwo na ngĩmera mamũrehe weekdays. Ũmũthĩ ũyũ atũmaga mbica ĩyo kũgũrũ kũu gwĩ gũthaka. Mũriũ na nĩ ndagĩtarĩ oigire uchawi wa huyo kijana ni wa hali ya juu. Ndetĩkirie Ngai ona ũmũthĩ ũyũ. Kweli mamangu anajua kuchagua wachawi wenye wako na uchawi ya hali ya juu. Rĩu ũngĩgĩka atĩa ũngĩ? Wĩricũkwo nĩ kĩrĩa ũrekereirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa Ngai witũ agocwo. Nĩ ihinda rĩa Ngai witũ onekane. Niĩ nĩ njũĩ itugĩ iria Ngai ahete ti cia mbeca, ndirabatara cia mbeca. Wĩra ũyũ ndũrutagwo nĩ mbia, ũrutagwo nĩ Ngai. Ũyũ wĩra nĩ wa Mwathani. Ngai arocihitha mũno na Ngai aromũririkana. Na kĩrĩko kĩrĩa tũgĩte nĩ kĩrĩko. Na ndikũmũconora na inyuĩ mũtikanjonore. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na marekei ndĩmwĩre, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie. Nĩ Ngai ũkwĩhokeire gũkorwo wĩ woro-inĩ ĩyo, wĩ woro-inĩ ĩno. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũnjĩhokeire gũkorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, tondũ kĩanageria gwĩkĩrwo mĩigua, kĩanageria gwĩkĩrwo ndoro, no Ngai witũ anagĩtheria. Onawe hau ũrĩ, hanageria gũthigithanio, no Ngai witũ anakũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo menyai kwĩ Ngai ũkũruta wĩra tondũ nĩ Ngai. Na ta rekei ndĩmwĩre, githĩ tũtiahoire nĩ ũndũ wa cindano? Githĩ tũtiahoire ciana citũ? Nĩ mũronire ciana ikĩrara nja mũthenya barigici? Nĩ mũronire? Ĩ nĩ ũĩ ũira nĩ njiguĩte. Nĩ ũĩ nĩ magongona mathatie ma mathukuru. Andũ a Ngai mũtiũkĩre mũtige kuona tarĩ ithako. Nĩ mũronire ciana ikĩrara nja? Tenga nĩ ciacererwo. Anga ti kaba irare nja na itikoragwo. Ndĩroririe mwarimũ ũmwe, ndagoca Ngai mũno nĩ gũthatia magongona marĩa marĩ thĩinĩ wa mathukuru. Niĩ ndina complain, ndina complain nĩ ciana kũrara nja. Ndĩragĩ complain na nĩ niĩ Ngai anguũrĩirie maũndũ marĩa marĩ kuo. Githĩ ti thiĩ maru-inĩ njĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ aya marara heho-inĩ matinakua. Mũtihingũke maitho mwambe muone kĩama gĩkĩ kũ. Ti kaba mwana waku akũinũkĩrie na heho gũkĩra e gĩtumumu kana e kĩonje kana e kĩimba? Mũticokerie Ngai ngatho. Ĩ nĩ mũĩ ũndũ ũcio ũtũmĩte njage gũkoma? Niĩ ngera Ngai ona ngatinda tu nyambararĩtie moko makwa na igũrũ. Ngakoma ndagĩka thate ngokĩra ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ ciana icio itinakua ariũ na arĩ ithe witũ. Mũticokerie Ngai ngatho aciari. Ndiũĩ kana nĩ mwahingũka maitho. Mũtihingũke maitho. Kamwariganĩrwo twarĩ na igongona rĩa ciana rĩ. Kamwariganĩrwo. Ciana ciacoka ciathiĩ ciarario nja. Nĩ kũrĩ kwaiguĩka ũndũ ta ũcio? Ariũ na arĩ ithe witũ mũrenda Ngai ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ muonire ciana icio kana nĩ ndamuonire. No ndona mũndũ ũmwe oiga nĩ acionete. Eh, Loisi Mwihaki nĩoiga nĩ aracionire na Ceci Joseph. Korwo nĩ niĩ ndĩrorio, korwo nĩ heagwo kanya ga gũthikĩrĩrio, na korwo nĩ heagwo kanya ga kuga, kanya karĩa ngoragwo hetwo no ga kũhoya, na nĩ thengiũ igũrũ rĩrĩ nĩ kũhe kanya ga kũhoya, ingĩroigire mwarimũ ũcio ndakorio. Tondũ nĩndamenya mbara ĩrĩa Ngai arũĩte bũrũri wa Kenya igũrũ rĩa ciana na mtaona na mtaamini. Hoyaga Ngai wĩ muoyo, Ngai ũiguaga, Ngai ũguũragia. Ngĩmwĩra nĩ kũrĩ mĩbango ĩbangĩtwo ya ciana mathukuru, ũkĩrai tũhoe. Gwĩ cindano iharĩrĩirio, ũkĩrai tũhoe. Ciana igacoka igacererwo ikahingĩrĩrio nja. Mũgacoka mũkanegena ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ mwĩna maitho ma kuona no mũtirona, mwĩna matũ ma kũigua no mũtiraigua, ona mũtirataũkwo. Ngai nĩ atũhe roho wa ũtaũku, tũmenye haha nĩ ngatho theru, haha nĩ ngatho theru. Bwana asifiwe sana. Ici nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai. Ta njĩrai kana nĩ haratangathirwo na kamwe karakuire nĩ homa kana nĩ heho. Mwariganĩrwo o rĩu nĩ mahoya ma mweri 6. Mũtikae kũriganĩrwo. Mũtikae kũriganĩrwo. Na tũtuĩke andũ a kũririkananagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrariganĩrwo kaunti icio ciothe nĩ thiũrũrũkĩte ngĩitaga maguta mwaka ũcio ũrathirire. Tũkĩreganaga na ũhoi wa mĩhianano kamwariganĩrwo andũ a Ngai. Nĩ maũndũ mangĩ to nginya ngagĩka rĩera-inĩ. Kaunti ĩyo rĩ, ndagĩitire maguta ma mwathani. Magongona mothe maharĩrĩirio. Rekei tũregane namo. Bwana asifiwe sana. Mũtikariganĩrwo mwaka ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra kũrĩa mwanyu mahũthĩrirwo nĩ Ngai na makĩruta indo ciao. Makĩnjĩra nĩ tondũ wa maũndũ macio ũraria, thiũrũrũka kaunti ciothe ũgĩitaga maguta matheru ũkĩamũraga matũũra. Na ngĩnyitanĩra na andũ, na andũ magĩ cooperate wega mũno. Thiri-inĩ, tondũ ti andũ othe ingĩkĩhũthĩra. Kei ndĩmwĩre, ti andũ othe ingĩhũthĩra. Nĩ ndĩmũmenyete ũndũ ũngĩ. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ Ngai ũndũ ũngĩ. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ kĩrĩndĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo nyina wa Mary wa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Tũkĩaria nake akĩnjĩra maũndũ mangĩ Bishop reke magekĩkaga nĩgetha ũkamenya andũ arĩa wĩ nao. Reke maũndũ mangĩ makaragio na ndũkamahingĩrĩrie nĩgetha ũkamenyaga andũ arĩa wĩ nao. Kiugo kĩu kĩaritũhĩire ngoro yakwa mũno mũno biũ biũ. Mũtumia ũcio ndamenyire nĩ andungata. Reke mathĩna mangĩ magokaga, ũkamenya mũndũ wa gwĩta na mũndũ ũtarĩ wa gwĩta, ũkamenya mũndũ wa gũtũma na mũndũ ũtarĩ wa gũtũma. Ngĩmwĩra nĩ ndaiganĩra. Nyina wa Mary nĩ ndaiganĩra. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Cokeriai Ngai ngatho nĩ ciana icio kũrara nja. Inyuĩ andũ a mwathani, inyuĩ tũroimĩrania ngoro na inyuĩ tũrathoma kiugo gĩkĩ, icio rĩu ti inegene. Ona mũtiga complain nĩ principal ũcio, ĩrai ambai mũcoke keheri-inĩ mwĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ twarĩ monthly prayers, tũkĩhoera ciana, tũkĩaria ũrĩa twaririe, ciana gũgĩtuĩka nĩ ciahingĩrwo kĩgongona-inĩ. Ũcio nĩ ũgitĩri, ngĩmwĩra nĩ ũgitĩri ũrĩa mũrona, no ũgitĩri ũrĩa mũtarona. Reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, gũtirĩ ũndũ ũtũmĩte ngoce Ngai ta ũcio, no nyoneke tarĩ gũkĩga. No harĩ niĩ, niĩ nĩ thakame ndĩragitagĩra gũitĩka. Mahinya macio nĩ matorie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũngĩ andutĩra ũira o rĩu arĩ o mabũrũri maya ma na nja, anjĩra mwana wake hĩ, arahĩtũkĩire handũ rithathi irahũranagwo na ndanahutio, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, yagereire kũgũrũ-inĩ gwake. Mũtumia ũngĩ arandutĩra o ũira, ngari-inĩ yake ũrĩa makĩpakaga ngari. Akiuma athiĩ wĩra, ndĩrakũhe ũira wa kiumia gĩkĩ, ũcio ti mũkũrũ andũ a Ngai mũtikae kũnegena mũno. Akiuma athiĩ wĩra, ngwĩciria nĩ Monday, akiuma athiĩ wĩra, akĩigua erwo amba ũcoke nyũmba ũhoe. Agĩkora no niĩ ndĩrahoya YouTube-inĩ ngĩhoya ũhoro wa ũgitĩri mũkiumagara. Akĩoya moko na igũrũ akiuga o ũguo tũhoithagio nĩ bishop witũ Ngai he ũgitĩri. Akorire ngari-inĩ yake hĩndĩ andũ marĩkia gũcutana hau. Ũguo ndagĩka iria angĩakorirwo akinya ngari-inĩ yake mũrango-inĩ wake kũngĩarĩ kũũru. No ndahutirio, ngari yake nayo yakũrũrirwo karangi hanini mũrango-inĩ wa ndereba hakuhĩ na handle. Acio rĩu mena ũira wa atĩ kwĩ Ngai. Akiuga ona kaba njererwo nĩ wĩra no nyambe njathĩkĩre mũgambo ũcio. Nĩ maũira maingĩ mũno hetwo kahinda kau kanini. We no wone ta ũtarĩ ũira. Ĩ tondũ ona mũndũ nĩ njũĩ andũ ũira ndiũĩ makuaga ũira atĩa. No andũ arĩa ete nĩ mwathani nĩ moĩ ũcio nĩ ũira. Kwamba gũcokio nyũmba na kũrĩa nĩ ũĩ marutaga wĩra na mathaa. Na agĩikara ndagĩka mũgwanja, anjĩrire ndaikarire ndagĩka mũgwanja. Ngĩhoya ngiuma ngĩkora gĩcanjama nĩ kĩarĩka. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũratũgitĩra, kwĩ Ngai ũngitagĩra niĩ, na kwĩ Ngai ũgũkũgitĩra we. Kwĩ Ngai ũkũhonania na kwĩ Ngai ũgũtũhonia. Na kwĩ Ngai ũgũtũtongia. Mwathani arogocwo. Na Ngai ndekũreka mbeca citũ itukane na andũ mena ũiru na andũ mena ũhinga. Ndũkananegene ũngĩehereria andũ amwe, o na mĩhothi-inĩ, nginya ona maruta-inĩ mamwe, ndũkananegene. Wĩ mũtungatĩri mwĩte ndũkananegene. Kũrĩ kĩndũ ũratigithũkanio nakĩo. Kũrĩ mbeũ ũratigithũkanio nacio. Cingĩgiria ũrũgame kĩng'ang'a-inĩ ũguo ũrathime andũ marathimĩke. Nĩ kũrĩ mbeũ itigithũkanagio na arĩithi. Na nĩ tũgũthoma ũhoro wa mbegũ icio. Na icio ngũrutana narua mũno. Ngai arotũteithia. Ũguo niĩ ngenaga ona rĩrĩa ndĩrona ngĩkũhũrĩra thimũ ngakwĩra ĩka ũndũ mũna na ũgeka. Ngamenya ĩyo mbegũ nĩ ng'ima. Ĩyo mbegũ nĩ ng'ima. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩhoke Ngai. Ndũkanamake. Na tondũ tũrĩ igongona-inĩ rĩa first fruit, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndamũtarĩirie wega ngĩmwĩra ũhoro wa first fruit. Na ndigũtiga kwaria ũhoro wa first fruit nginya mweri ũyũ ũthire. Ndigũtigaga kũgweta. Njĩraga o kaingĩ ma ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Na ngĩmwĩra, ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra, mũkĩruta first fruit ya mwaka ũyũ, Ruta rĩrĩ igongona rĩa ciana, nĩ first fruit, ũrĩnyitithanie na igongona rĩa ciana, na ũtue nĩ ihũa wahe mwana. Ihũa rĩrĩa agatuĩka rũciũ. Arĩa manyitire nĩ manyitire. Nĩ ihũa. Hallelujah. To mwana waku egũtuĩka ihũa rĩkũrirũka hĩndĩ ya riũa, hĩndĩ ya thĩna. Na rĩgũtũũra rĩrirũkĩte. Na Ngai ũyũ acoke eke ũndũ arathime wĩra wa moko maku tondũ nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo Na inyuĩ mwĩtĩtwo, na inyuĩ mwĩtĩkanĩtie na ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ, mũkĩruta first fruit, ruta rĩrĩ ihũa rĩa ciana. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Ũrute nĩ first fruit waruta, na ũtaranĩrie ciana ciaku ho, no ongerera kiugo gĩkĩ igũrũ, nĩ ihũa ndahe ciana ciakwa. Rĩrĩa rĩgũtũma matũũre macangararĩte, na ihũa rĩriragĩrio nĩ mũndũ o wothe, na rĩtikwĩrirĩrio nĩ oragani, rĩkwĩrirĩrio nĩ araika a Ngai, rĩgitĩrwo, rĩmenyererwo, na rĩtwaranwo narĩo nginya mũico wa mahinda. Bwana asifiwe sana. Na ona arĩa marutĩte na matitaranĩirie ciana ciao, na nĩ marutĩte ũrĩa yagĩrĩire, nĩ ndĩrataranĩria ciana cianyu hau. Igongona nĩ rĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho, rĩa first fruit, ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Mũndũ wa gwathĩka nĩ athĩke. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratũruta. Ciana citũ itigũtuĩka nyama cia nene, itigũtuĩka nyama cia Freemasons, itigũtuĩka, itigũtuĩka gĩtoero kwa ngoma. Iyo nimekataa. Nawe kĩrute wĩra ũmũtue ihũa nĩgetha naniĩ ngĩhũthĩrwo nĩ ũhoro. Na ihũa nĩ rĩmenyagĩrĩrwo wega. Haleluya. Ũmũtue kĩndũ kĩa bata. Haitakuwa hivyo, hawataenda. Na nĩ thengio Ngai tondũ wa ũgũri ũrĩa ũheaga, tondũ wa ũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũheaga. Ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ, tigaga gwĩtigĩra kũhoera ũgĩ waku, tigaga gwĩtigĩra kũhoera ũmenyo waku na ũtaũku waku. Nĩ tũgũtaũkĩtwo na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya wĩ ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, tũkamenya ũrĩ ũtaũku mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. No ũkĩhoya ũhoyaga ta wĩna guoya. Ũcio nake arathomeire ndĩrarora na hamwe, no nĩ aragũrire soda ya pole. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkĩngiria na soda ndirĩ thĩna. Aya andũ akwa manyonagia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigaga gwĩtigĩra kũhoera ũtungata waku, tondũ nĩ wĩhithaga mũno ũtungata-inĩ. Niĩ ndiroĩ nĩ muonaga, ndiroĩ nĩ muonaga. No ũmwe wanyu haha ũroimĩrire aroiga nĩ tũgũtaũkĩtwo na nĩ tũkũmenyete. No thiaga kũgweta atĩ ũtongorio nĩ ũgĩ wa Ngai ũkahitha. Nĩ tũmenyaga nginya ũkĩhitha. Rĩu umĩrania tũthiĩ tũthiĩ tũthiĩte. Ngai witũ nĩ Ngai. Arathomera aracoka arangiria na gacoda ka Fanta. Ndĩramwĩra ndikũnyua gacoda, nĩ ngwĩtia kesi ya juice. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũgwĩtĩkania nake ũguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ta maka mũrĩ andũ a Ngai, maũndũ marĩa Ngai amũguũrĩirie nĩ manene, maũndũ marĩa Ngai amũhete nĩ manene. Ũndũ ũcio nĩ ũkenetie ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. Thũmbĩ ĩroneka rĩ, ngũkĩmĩhitha yake, ngũkĩmĩhitha yake rĩngĩ. Akorwo nĩ ĩroneka rĩ, mũtinjĩre nĩ ĩroneka, yakorwo ndĩroneka mũnjĩre. Na tũtirakuona kĩroho-inĩ, tũtirakuona. Haleluya. No niĩ nĩ ndĩrakĩmuona nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ njũĩ inyuĩ mũrathekerera nĩ gũkirio na gacoda. No nĩ wega gũkĩaria ũrĩa kũrĩ. Anjĩra nĩ ndagũthomera no nĩ ngũgũra soda. No niĩ nĩ gũkwĩra ngũkwĩraga tondũ nĩ ũtwĩraga tũkwĩre. Na nĩ ndĩrakĩiguire mwarĩ wa Ithe witũ na ndũgakĩrakare. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 3. Ndona mathaa nĩ megũthira. Na tũrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 3, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, nĩ tũthomete, na ira tũrathomire ũhoro wa Ezekieli 9. Na tũrathiĩ wega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya kanana nĩho ngwendaga gũcokera hanini. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 3 raini ya kanana. Atĩrĩrĩ, niĩ o na niĩ rĩ, nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũũmĩrie mothiũ mao, o naguo thiithi waku ũũmĩrie mathiithi mao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thiithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Haiya, ihiga rĩa arimathi nĩ rĩũmũ gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Na ihiga rĩa nyaigĩ rĩ, nĩho harutagwo mathatha. Mahiga ma arimathi rĩ, nĩ mahiga magemagia, nĩ magemagia, nĩ mathakaragia kĩndũ. Okay. Menya ũmetigĩre o na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, o na harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu o na rĩu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hey. Atĩ nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thiithi. Ndiũĩ kana nĩũĩ maandĩko moigaga Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ngai nĩwe woire nafsi ciake rĩrĩa ahũragwo makobi. Ngai arokũmia thiithi waku ona rĩrĩa ũrahũrwo makobi. Ngai arotũma mwĩrĩ waku ũme ona rĩrĩa ũraherithio. Ndũkaigue ruo ũkĩherithio. Ndiroiga ũme kũma, tũrĩ ũrutani-inĩ wa kĩroho. Ũguo ndoiga ũme ndinoiga ũkue. Ũme nĩ tondũ wa iboko iria ũkũgerera thĩinĩ wacio, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Atĩ o nawe momĩrie mathiithi mao, atĩ nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao, o naguo thiithi waku ũmĩrie mathiithi mao. Hĩ, kiugo kĩu nĩ kĩritũ na nĩ kĩega. Oh, eheria thiithi wa guoya wĩ andũ-inĩ. Eheria thiithi wa guoya. Na nĩ twathomire ũhoro wa guoya. Ngĩmwĩra mũtigage kwĩhĩta, ithuĩ tũtiretigĩra, ithuĩ tũtiramaka, ithuĩ tũti... Mũndũ ũtongoragio nĩ Jehova, kwĩ hĩndĩ Jehova aharũrũkagia guoya wake. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Na roho wa guoya wa kuuma he Jehova ũkoragwo arĩ wa ũrutani na ũkoragwo ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ maguoyohagio nĩ Ngai nĩgetha Ngai arute wĩra ũrĩa arenda kũruta. Ũguo ona rĩrĩa ũromia ũthiũ waku ũkomĩria andũ mothiũ, nĩ ta rĩrĩa ũrathiĩ ũkamera nĩ mũrakania andũ gũka monthly prayers, ũkera andũ arĩa marĩ aku a 44 na Njatha-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Na ũrĩa ũrakania andũ gũka monthly prayers ndoĩ yambĩrĩirie atĩa, hajui nĩkĩ ũrenda. Atĩ to nginya ũrũmĩrĩre mawatho ma Theophilus. Ũrenda tũrũmĩrĩre mao? Na tũkĩhingũrĩte kanitha waku tũkũrũmĩrĩra mawatho? No nginya ũmĩrie andũ aya mothiũ. Na nĩ mũthuri mũgima. Haiyaĩ. Maũndũ mangĩ nĩ kũdeal tũkũdeal namo. Ũngĩgiria andũ gũka gwaku no njigue, to plot yaku tũtigũrĩte nawe, tũtiakĩte nawe na ndigwakithĩtie, no kanitha wa Ngai kwĩra andũ matigoke nĩ kũmatũma kuzimu. Kũrĩ andũ maiguaga matigũka monthly prayers makarwara, we nĩwe wĩ wiki ũtegũka na ikara kũraihu. To gũkorwo na ũthiaga kĩgongona gĩkomĩrwo na ndingĩgũthaitha ũke. Tiga kũũmĩria andũ ũthiũ. Tiga, ndũkanagerie kũũmĩria andũ ũthiũ. Tiga gũkania andũ gwĩka maũndũ marĩa marenda gwĩka. Ona ndũthurĩtwo MCA wa hau hanyu kana chairman ona wa mũnanda. Ndũthurĩtwo nĩ mũndũ, nĩ gwĩtũma. Ngai nĩ agũteithie. Ũmenye nĩ ihinda ikinyu Ngai akĩruta wĩra na ciĩko, ũmenyerere mũno nĩ gĩko kĩrĩkũ gĩgũka igũrũ rĩaku. Nĩ kĩa wega-ĩ kana nĩ kĩa ũru? Nĩ kĩa ũmenyo-ĩ kana nĩ kĩa nĩ kĩa ũrimũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩa ũmenyo kana nĩ kĩa ũrimũ? Ta rekei ndĩmwĩre, ta tigai kwenda kũhũthĩrwo ta karũrigi ga kũruta mũcakwe kĩnya. Rũrigi rwa kũruta mũcakwe kĩnya, rwaruta mũcakwe nĩ gũteo rũteagwo, mwene kĩnya akoya na mũcakwe. Na rũrigi rũu nĩruo rwaruta wĩra mũritũ mũno, rwaingĩranio thĩiniĩ, ũkagutha rĩa mbere, ũkagutha rĩa kerĩ. Tiga kũhũthĩrwo ta karũrigi ga kũruta mũcakwe kĩnya. We mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, tiga kũhũthĩrwo. Niĩ ndinamagĩrĩra mũndũ na ndirĩ hĩndĩ ngainamĩrĩra mũndũ. Na ũndũ ũcio ũkoragwo ũkiuma ngoro-inĩ thĩinĩ. Na nĩ Ngai ndĩ mũingĩ. Ti mbeca, nĩ Ngai ndĩ mũingĩ na Ngai mũnene. Tigai kũũmĩria andũ mathiithi manyu mũkĩmakania gwĩka maũndũ marĩa mega, na mũtige gwatũra kanitha na mũtige kũgania kanitha. Rutai wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme ndathiaga gwathana kwa mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ. Haiya, ĩka andũ makĩgaga magĩkũra. Niĩ itangĩkĩenda ũrimũ na nĩwona nĩnyambĩrĩirie kũruta mbuĩ, kwanja raini ĩno ciikũrũkĩte biũ, ũndũ ũrĩa ũmakirie nĩ ũcio, ndirerorete ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nyambĩrĩrie ũrimũ na nĩndambĩrĩria kũgĩa na njuĩrĩ ya kũheka gĩtĩo nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia. Tiga kũũmia ũthithi waku ũgĩka maũndũ moru. Ũmia thithi waku ũgĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Hoya kĩrĩra ũheo. Kĩrĩa ũrarũĩrĩra hatirĩ. Ũgekora nĩ maĩ ũrahũra na ndĩrĩ, kana wĩkore kĩrĩa, maĩ marĩa makoragwo mekĩrĩtwo irũtũ-inĩ. Nĩ ũrĩ wamenya irũtũ rĩa ndũma ona tondũ ndũma yendete maĩ ũguo na ĩkũragio na maĩ. Mahuti ma ndũma nĩ maregire maĩ. Ndũgaikare ta mahuti ma ndũma. Nyina na ithe me gĩtina-inĩ kĩa maĩ, no mahuti makiuga ithuĩ tũtinyitagĩrĩra maĩ. Ta nĩ ũgekĩra maĩ ma marũtũ, wĩkĩre marũtũ maĩ, wĩke ũguo, wone matinyitaga, ona no magũthekie. Ũrigwo nĩkĩ irũtũ rĩoranirie na maĩ. No kĩhumo-rĩ, kaĩ kĩ maĩ-inĩ? Usiaĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ atĩrĩrĩ, niĩ o na niĩ-rĩ, nĩndũmĩte ũthiũ waku ũũmĩrie mothiũ mao. Ũyũ nĩ ũmũndũ, ũyũ nĩ ũmũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũmĩrie mothiũ mao, o naguo thithi waku ũmĩrie mathithi mao. Nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre, o na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, o na harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu o na rĩu. Niĩ ndingĩmetigĩra, na tondũ ndirĩ mũndũ nderĩte ahandithie kĩgongona-rĩ, Gĩa Theophilus Church rĩ, korwo nĩndakwĩrĩte rĩ, no ngũrie mawaitha. Njũragia Ngai. Atĩ menya ũmetigĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ũrĩa megũkũrora ũguo, maikaraga makũng'etheire ũguo. Nĩ maandĩko! Haleluya! Na nĩ njugaga wega maya matiandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya nding'ũri, Ngai ũrogocwo. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai atũheage kiugo kĩringanĩte na maũndũ. Ta rĩu kiugo gĩkĩ korwo nĩkĩo ndaruta thome tiga nĩkĩo tũgũthomaga na nĩho tũkinyĩte rĩ, kũngĩtuĩka kũrĩ andũ ũratema gĩthirĩ. Kũrĩ andũ ũratema. Ndũkamakio nĩ kĩruka kĩao kĩrĩ kĩremu, kĩruka gĩa kĩmbu kĩrĩa gĩtathiragwo nĩ mũng'ong'oto. Nĩ mũkwĩgucangia, nĩ niĩ ndera inyuĩ. Nĩ mũgũkĩra mũrute wĩra ũrĩa wĩ wa Ngai. Nĩ mũgũkĩra mũrute wĩra ũrĩa wĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũkĩra mũteithie Ngai ũrĩa arĩ. Haleluya. Atĩ menya ũirio ngoro nĩyo ona magũkũrĩire maitho ũguo. Niĩ nĩ maandĩko hũthagĩra na nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. Ũguo ndingĩirio ngoro nĩ ũrĩa mũkũndora. By the way, niĩ ndithiaga 44 kwĩyendithĩrĩria kũrĩ ũ? Ndithiaga Naikuru kwĩyendithĩrĩria kũrĩ ũ? I'm the founder of Theophilus Church, Theophilus TV, we tiwe founder. Ũguo thiaga kũrĩa kwĩ indo ciakwa. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ mũndũ thiaga kwĩyendithĩrĩria kũrĩ we. Have that in mind. Na nĩ ngũkanga kũrĩa mũrĩ nĩ ngũmũcerangĩra makanitha na ndiriugaga ngĩũka. Na ndiũkaga na mũkahe tũmaĩ twa kũnyua. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Niĩ ndigũcenjio meciria ũrĩa kĩgongona gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na gĩtikũhandwo ũndũ ũngĩ ũguo mũreciria. Gĩkũhandwo na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wahanda gĩaku-rĩ, waka gĩaku-rĩ, thiĩ wathane. No gĩkĩ kĩa Jesu witũ, gũkũ tũtikuma. Gũkũ kwa Jesu witũ tũtikuma. Gũkũ kwa Jesu witũ, ai tũtiroima. Etererai nginyie mĩaka 130 mũhote kũnjatha. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ ndathoma kĩarehe maũndũ mega mũno. Haleluya. Kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda kumagara wĩtie kĩrathimo ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Ona ũngĩaga gwĩtia kĩrathimo umagare rĩ, ndũngĩũrio nĩ mũndũ. No ti wega gwathana mũciĩ wene. Ti wega gwathana mũciĩ wĩna mũthuri na mũtumia. Menyerera tondũ ũgũtigwo hau gatagatĩ, tondũ nĩo moĩ ũrĩa maragia. Ũgũtigwo na thĩna mũingĩ. Haiya, ũgũtigwo ũconokete. Ugai ameni andũ a Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Menya ũmetigĩre o na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. Ndũkairio ngoro, thiĩ ũmie thithi biũ, o na mairio ngoro nĩ mĩrorere, o ndũkairio ngoro nĩ mĩrorere yao. We ona mairio ngoro nĩwe. Nĩ waigua, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, o na mairio ngoro nĩwe. Haleluya, marĩanĩrie na mahũri, ngoro igĩtige kũira. Menya ũmetigĩre o na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao. Ũguo na mairio ngoro nĩwe. We ndũkairio ngoro nĩ mĩrorere yao. Mairio ngoro nĩwe, nĩ mathiĩ hau ha Wachira marĩanĩrie na mahũri, na ũhoro ũthire. O na harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu o na rĩu. Tũrĩ na inyuĩ tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia. O twathiĩ kũingĩra handũ hakaringana, o twathiĩ kũingĩra handũ hakaringana. Nĩ ndĩramwĩrire ibuku rĩa Ezekieli nĩ rĩa ũmũndũ. Kũrutũrũra ũmũndũ. Na ndĩramwĩra tũgĩkinya raini chapter 4 nĩ twambĩrĩria wĩra. Na ngĩmwĩra haha chapter 3 nĩ kĩrĩ ũguo, nĩ gũthagathagwo tũrathagathagwo. Amen. Na Ngai atũteithie. Na Ngai amũtigithũkanie na roho wa ũgũta. Ngai andigithũkanie na roho wa ũgũta ona niĩ. Tondũ ũgũta wa kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ caitani wĩrehaga. Ũguo tũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ũkĩhoera mahoya ma hwainĩ na ma rũcinĩ, ĩraga Ngai ndũkareke roho wa ũgũta wonekane mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwainĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Arabu rĩu wendaga tũng'eng'ane, tũng'eng'ane nawe atĩ tũcokanĩrie, ũũ rĩu we ũũ rĩu we. Haiya. Nderire atungatĩri akwa, kwĩ mbara mũtangĩhota, na kwĩ mbara itangĩenda mũingĩre thĩinĩ wacio, tondũ mũtirĩ mbara mũngĩhota kũrũa. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gũtirĩ mbara mũngĩhota kũrũa. Na magĩthikĩrĩria mũno. O na rĩu wĩra-inĩ wa Ngai kwĩ mbara ũtangĩhota kũrũa, ũtangĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu. Na nĩ tũgatheratheremia kiugo kĩu rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria. Ngaingĩra o thaa inya exactly. Thaa igĩrĩ nginya thaa inya nĩ repeat. Na nĩ wega tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Gũtirĩ repeat yagaga mũndũ. Tũthome ibuku rĩa Ezekieli ũtaũkwo nĩ maũndũ meho maritũ mũno. Andũ metuaga me ngwatanĩro na Ngai, no reke ngĩkwĩre, andũ makoragwo maraihanĩrĩirie na Ngai ta thĩ na igũrũ. Ta njĩra, nĩ ũkwenda kũmenya mũndũ na Ngai nũ wĩringagĩrĩria ũrĩa ũngĩ? Tũtigĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ, ũgũkĩmenya na ũtaũkwo. Ciĩko citũ na mĩario itũ, rekei ĩgocithie Ngai. Rekei ĩtĩithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime. Na ndũrakua ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Ona niĩ ndirakua. Na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkuohwo. Ũtonga waku ndũkuohwo nĩ mũndũ. Ũtungata waku ndũkuohwo nĩ mũndũ. Ona niĩ ndikuohwo nĩ mũndũ. Ona ũtungata wa Ngai ndũkuohwo nĩ mũndũ. Ona Theophilus TV ndĩkuohwo nĩ mũndũ. Macio na ti mahoya ma gũtinda ũkĩhoya. Rĩu twĩ mahoya-inĩ ma kwĩra Ngai wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire ũrogocwo, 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 ũrogocwo Mwathani. Hallelujah. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na maroho marĩa moimaga rungu rwa iria magoka gũcera itanda-inĩ cianyu, mangĩ metuĩte arũme na mangĩ metuĩte atumia. Ndaharagania spiritual wife na spiritual husband, ndaciatha cikare kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho macio mokaga kũmũcerera itanda-inĩ cianyu nĩ ndamakania. Ndĩna hinya na wathani wa kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa twaria ũhoro wake. Maroho marĩa moimaga rungu rwa iria magoka kũgia anake na airĩtu, metuĩte atumia akũrũ kana airĩtu anyinyi, metuĩte athuri akũrũ kana anake anyinyi, nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maretha kũndũ mangĩingĩra madefile mĩĩrĩ ya andũ a Ngai, nĩ ndamũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndakararia maroho ma mĩrimũ na mĩkosi ya ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ona tũburi-inĩ. Magongona mothe mararutwo wabici-inĩ cia Illuminati na cia Freemasons. Ũtukũ wa ũmũthĩ na rũciũ ndaharagania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku. Watoririe Caitani tene no tharia ikagia. Gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki nĩ gĩtheru. Gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki nĩ gĩtheru. Nĩ gĩtheru gĩtĩ gĩaku Ngai. Nĩ gĩtheru wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũrotĩo na ũrokumio Mũrungu ũrĩ tha. Ũrotĩo na ũrokumio Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ũngĩoneka handũ hangĩ tiga harĩ we. Nĩ thengio nĩ kũhe thayũ na gĩkeno na kũiganĩra. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ kũrekereria thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kũrekereria thayũ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera thayũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũgitĩri. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndagũtĩa mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We Mũrungu ũrĩ tha na we Mũrungu ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mangĩruta sadaka, kũrĩ andũ arĩa othe mekũruta first fruit, kũrĩ andũ arĩa othe mekũruta tithe na mũhothi wa kwĩyendera. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We nĩwe ũhotithĩtie andũ aya na nĩwe ũrahotithia andũ aya kũruta maciaro mao ma mbere ma mwaka kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩa Ngai ũtũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩroambatĩra, rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mĩhuko ya andũ aya ndĩkanage. Miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao wĩ Ngai, mĩĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩa. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Tuonane thaa 11 cia rũcinĩ, no mathaa manyinyi, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia nabii. Nĩ tũthomete ũhoro mũritũ wa Jeremia na nĩ ũhĩgĩte nĩ mabuku ma anabii. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ũtukũ, rũcinĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Oho ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũranyitanĩire nao mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na mahinda marĩa Ngai aragĩtũheire manyinyi. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mwĩkaga wega nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya mũno, kũnyitĩrĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa na kũhoera rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai amũrathime. Mũndũ wothe ũturagia maru akanjĩtanĩra, mũndũ wothe ũndũmagĩra audio ya mahoya, Ngai arokũrathima. Woyaga ndagĩka ciaku ithano kũnyandĩkĩra kiugo kĩa Ngai, kũndũmĩra audio ya mahoya, ndagĩka icio ti cia tũhũ. Ũyũ Ngai nĩ arĩhaga, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa mũru. God bless you. Tuonane thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jehova aiyũririe ngoro ya Nuhu ũtheri mũnene agĩaka thabina ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire ta ruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũka tũtũranie Tũcemanie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.